Akiaria thukuru-ini wa muthingi wa Mungai Cengeca itura-ini ria Kanunga agitwarithia na mbere bari neno ya uheani wa irio kuri arutwo othe mathukuru-ini ma Kiambu niguo wetagwo tap to eat Njomo augete ati ni uru kungumania kigina kiria mathukuru makoretwo makiheo nikumakumbithia wa mbere mbeca cia muingi ni cia muingi agikorwo he mundu uhutetie mbeca cia ministry agikorwo he mwarimu uhutetie mbeca cia cukuru leka wadho tabrukio akunyerwo ni wadho na make sure that ni atuirwo uria kwagiriire o ni thutha wa report kweyumiria muthenya wa ira kuri na mafitha a ministry ya githomo maungimetie makiria ma bilioni 85 twambiria program teno tukaigwe he mundu urathie kurira irio cia ciana riko kana kuitafia na mbeca cia program teno tutingia ndoguo na hanini so idikaregiwa ni atiriri wacha sheria ichukue mkondo yake mpaka hawa watu waadhibiwe Neugete ati tafarire eno nikoretwe gunite aciari na arutwo aingi na ati no iguthie na mbere mahindaini oro mothe amiro ti temporary program wino tra investire thini wa riko ria goro muno ria kitwo mariko permanent it doesn't matter who becomes the next member of parliament program wino ndiguthie na mbere ite ati tafarire eno nikoretwe gunite aciari na arutwo aingi na ati no iguthie na mbere mathukuru-ini mothe mahindaini oro mothe chakula zimaita zikuwa moto na vizuri tunakula no tuga nitukenete muno nundu wa muna na witu ni tondu wa irio ici atureheire ne turakenerera muno tondu ni hiyo na cirakinya githakire akio nie wa mbere ndiracokeria munene ngatho ni tondu ni atutete haraihu uhoro wa gukorwo agituherera ciana irio mathukuru-ini ona uthii wa na mbere mathukuru-ini ni turona uria ekite na ni turana ni tukumuthura ringi ni egucoka ihinda riakinya akiongerera ati ni kugacirithio makiria wona arikia guthurwo ringi itina ringi ria gatatu parliament program wino ndiguthie na mbere tondu already ina mariko andu ni mandikitwo wira na food for education nio mararan this program expenses cia current program ti cia constituency ni cia food for education ni uretie muingi na atongoria mahimbirie kambeini cia thayu mbere na thutha wa ithurano akiuga ati kiama kia Jubilee ni gikuyukia uhotani guku gitaru-ini gia gatagati mugaru na uria gukoretwo gukirwo inaendelea vizuri na ile kitu tunaomba wananchi ni kuwa kitu ya muhimu kabisa ni amani ni tafarira mubunge wa gicigo giki Jude Njomo eno ya gukorwo ikihe ciana irio cia bure macukuru-ini matiganite guku Kiambu constituency augite ati ni gukorwo igithie na mbere eho kana atari ho handu-ini ha Mugi TV njitagwo Joh Nyagah.